Njũĩ Ngai nĩ ahonanagia, ndĩrenda ũira wa ũhonio nĩgetha andũ mamenye Ngai ũcio tũragia ũhoro wake no ahonanagia. Isaya 37 ta nĩ ĩkĩrwo hau. Please nĩ mũtatwĩkĩrĩre Isaya 37, Isaya 37 andũ mathe Ezekiel ti Isaya, Ezekiel 37 kũrĩa Ezekiel arerwo ũkĩra warĩrie mahĩndĩ momũ. Mahĩndĩ momũ nĩ mũndũ ũtarĩ nginya na wĩtĩkio. Nĩ tũrabatara kwĩra andũ aya ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekaga, nĩgetha tondũ arĩa marĩ kanitha-inĩ matikoragwo na wĩtĩkio wa Ngai wĩkaga, mena Ngai wa kwĩrĩrwo. Na naigua nginya mũndũ ũgwĩtwo mũtheke Ngai akiuga Ngai wa kwĩrĩrwo, tondũ nakuo na matikoragwo sure. Ũka akira kanitha-inĩ akĩruta ũira akĩra andũ rĩo na na igũrũ nĩ kwĩrĩrwo twerĩirwo. Maũndũ mangĩ nĩ kwĩrĩrwo, ti kwĩrĩrwo. Ngai ũcio no ekaga. Ngai ũcio ti gũtwĩrĩra atwĩrĩire, nĩ atũringagĩra ciama ona gũkĩra rũcinĩ tũrĩ agima na ũgima wa mwĩrĩ na mĩhũmũ, tũtirekĩrwo oxygen. No kĩama gĩkĩ nĩ kĩama, gũkorwo twĩ muoyo nĩ kĩama, mĩhũmũ ya tũhũ nĩ kĩama, ndũreboci kũhihia ona ndũramenya rũhuho rumaga kũrĩa rũrorete kũna nĩ rũkaga thĩinĩ waku na rũkauma. Kĩu nĩ kĩama kĩnene. Rĩu ndĩrenda mũndũ wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ndangĩhona agacoka akahona. Ũira ũcio nĩguo ndĩrenda haha nĩ ũndũ wa arĩa matanetĩkia kana arĩa matangĩtĩkia. Nĩ tũraikaraga tũkĩrutanagĩra ũira nĩgetha andũ mamenye Ngai nĩ ekaga. Angĩkorwo we wĩ hau na nĩ wahonirio nĩ Ngai, no rĩrĩa warĩ na mũrwaru weraga Ngai nĩ mwathani ũngĩkanjĩkĩra nĩ ngaumĩra mbere ya mũingĩ, mũingĩ ũngĩ ũrĩkũ ũtigĩtie tiga gũkũ tũrakũhe platform. Umĩra ũrute ũira ũcio, umĩra ũmenyithie andũ Ngai nĩ ekaga. Ũguo nĩguo Ngai endaga. Ngai agĩkũhonia endaga ũtware thĩinĩ wa thĩ ng'ima message yaku ĩthiĩ thĩ yothe ĩkĩmenyithagia andũ Ngai ũcio warĩ kuo rĩu nĩwe wĩ kuo, Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩwe wĩ kuo rĩu na nĩwe gũtũra arĩ kuo, tondũ nĩkĩetagwo Alpha na Omega, beginning and the end. Egũtũra rĩo Ngai. Tũrenda ũira ũcio nĩguo tũrenda haha. Teke na mwĩkĩre John 9 nĩgetha andũ magathiĩ magĩthomaga rũgano rwa the blind man ũrĩa wahonirio in John 9. Ũkĩrai mũrute ũira, tigai gũkira, tigai kwĩhitha. Arĩa manekĩrwo maũndũ nĩ Ngai, ũndũ wanahonio mũrimũ wa ukimwi erĩtwo nĩ ndagĩtarĩ arĩ naguo akatũcoka agathimwo akerwo ndarĩ, ũka ũtwĩre Ngai nĩ ekaga, niĩ ndahoire ũgĩthira, ndahoire ũkĩũra, ũthiĩ ũndũ ndagĩtarĩ atangĩkwĩra. Mĩrimũ no nginya nĩ ikenagĩria na njĩra ya kĩroho na ĩgathimwo ĩkoneka. Haiya, ndũiguaga na ukimwi, mũndũ akoragwo nĩ ukimwi na akua na maciarĩte kana gagakua, nowe ndanakua na mũka ndarĩ na nĩwe wakuire ihu. Na nĩrĩo ukimwi ũcio woragire mũrũme ũkarega kũmũraga, Ngai akarega na mũndũ ũcio nĩkĩ? Tondũ Ngai arenda ushuhuda wa rũciũ. Ngai nĩ arenda ũira. Nĩ ndĩrenda mũkaumĩraga mũkaruta ũira wa ũhonio nĩgetha andũ aya marwaraga magakua ngoro matige gũcoka gwĩciria atĩ no ũthire wĩte pastor ũrĩa mũnene biũ wĩna kara, no ũhũrĩire akibishop fulani tondũ egũka na gĩkuo na maguta meho ma kũhutia touch ũhone. Gũtirĩ indo ciĩtagwo touch. Please guys, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo touch kana deliverance. Na nĩkĩo andũ aingĩ makuaga nĩ mĩrimũ thĩna, nĩ mathĩna thĩinĩ wa mĩciĩ, mehithĩte, marahoya mehithĩte matekwĩra mũndũ tondũ nĩ aramenyire ewe akĩrĩ na access ya maguta marĩa ma mabishofu marĩa manene, koguo matingĩra andũ aya thĩ. Ũkariganĩrwo andũ aya me thĩ nĩo menyihagĩria Ngai. Mũtumia ararutire ndururu nĩwe warecognizeirwo nĩ Kristo. Ĩgakũcio nĩ gũguo nĩ gũkwĩra atĩa? Mũtumia warutire hera ĩmwe, Kristo akiuga gũtirĩ mũndũ waruta mbeca nyingĩ ta mũtumia ũyũ warutire hera. Ũcio ũrona atarĩ kĩene, ũcio ũrona ahana mahĩndĩ momũ, nĩwe ũgũtamũka. Ũcio ũrona wahera ĩ wĩtĩkio wake ũhana ũteni, ũcio ũrona ta atangĩka ũndũ tondũ e ngabu. Kũu nĩkuo menyihagia mũno, gũtirĩ andũ macaragia Ngai ta tũirĩtu tũu tũthiaga na kũu nĩ guoya, tondũ nĩ makĩiguĩte makaigua ng'ano cia andũ nĩ maikagĩrio balcony, andũ nĩ mekaga atĩ matũraga Bible-inĩ makĩhoyaga Ngai magĩthaitha, ona mona makĩaria tũrĩka TikTok nĩ ahoi mũno. No ũkorwo ciana icio nĩcio ingĩgwĩtanĩra. Ti wega gũkirana na maũndũ mamwe, maũndũ mekuo. Oyai guoko igũrũ mũndũ wĩna ũira, anjĩtie link oke ũheane. Tigai gũkira na ũira, wahenirie Ngai ũtengĩgakũhonia ũgathiĩ mũingĩ-inĩ ũkĩmenyithagia andũ nĩ ekaga, ũcokete rĩu ũgakira na ũndũ ũcio nĩkĩ? Nĩ ũririkanaga mũndũ werirwo we wacoka na thutha kũruta ũira, we wahonio permanent, we warekerwo nginya mehia arĩa mathire. Jesu ahonia andũ mena leprosy mangũ, nĩ ũmwe wacokire gũcokia ngatho na agĩtuĩka ũcio ahonio permanent. Koguo menyerera ũndũ ndũkanoke in future ũgũkore. Rutaga ũira wa Ngai rĩrĩa ũkũrutĩra Ngai ũira, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai endaga ta ngatho na ũira. Ũira wĩ bata mũno. Nĩkĩo wonaga andũ a tene ũhonokio wa tene, tondũ matirakũrana nĩ ũira ũrĩkũ mathiaga makiuga niĩ nĩhonokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, makarutanĩra ũira mũraihu ta atumia arĩa kwa maĩ maingĩ marũgamaga handũ mageithania, ĩĩ mwathani witũ nĩamenyereire o ta wega ta wega ta ũrĩa maandĩko maugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩna, ĩĩ makaruta ũira makanina ithaa marũgamĩte makĩrutanĩra ũira. Ndirarega ũira ũcio wendagwo ũheo public, ti mũndũ ũmwe ũcio ũtũraga wĩraga ika ndarĩ kũndũ angĩgũtwara na ndagakũhonokia. Nĩ Jesu ũhonokanagia, na nĩkĩo Jesu endaga ũira ũcio ũkinyĩre mũingĩ, ti mũgacemanagia andũ a kanitha kanyu peke yake mũkarũgama maita. Ũcio nĩ ũrimũ. Ũhonokio ũcio ũrarĩ kuo wa ũjinga, andũ mathomete Bible makaga gũtaũkwo. Makarũgama gakwĩra na ĩĩ mwathani agocwo, ĩĩ agocwo, ĩĩ ni nĩanyonete, nĩanyendete, nĩanyendeire ciana, nĩanyendeire mũthuri, nĩanyendeire kĩ, nditigĩte wega ta wega gũthiĩ rũgendo no ndĩrathiĩ, na arĩa marathiĩ na arĩa matarathiĩ anga maikare anga kĩ. Cene cene ciakoragwo ho cia atumia maikaraga marũgamĩte handũ makĩrutanĩra ũira. Ũcio akaruta wake ndagĩka 30, nake ũyũ ũngĩ ndagĩka 30, makarũgama makanjia gũthera haya hi rĩu kĩhe ũhoro wa kwanyu. Waumagaraga na mũndũ ũcio mũgũtwaranĩte nake, ũkang'ũrĩka, ũkarakara, ũkaigua ta ũngĩrĩra tondũ nĩ mamu wanyu kana nĩ tata wanyu kana nũ. No rĩu ngeithi ici cia mageithania, ũragia kana arĩko matekũmuona, arĩko ndekũmuona, to marũgama hau kũgeithania. Matianyitaga ũira ũyũ nĩ ũrũgame mbere ya mũingĩ wanĩrĩre kĩng'ang'a-inĩ, wethe microphone imenyithie andũ ũrĩa Ngai ekaga, tondũ wero ũcio ũĩ ũcio ũngĩ akamenyera kũ. Nĩkĩo Jesũ acokithirie atũmwo macoke Jerusalem makahunjie, tondũ mathiĩ atĩa no o 12 maramenya, o arĩa 72 metirwo arũmagĩrĩra atũmĩte makahunjie, aya acio angĩ makamenyera kũ. Nĩ mugaga no atũmwo marĩ 12, nĩ amũrire angĩ 72 arĩa merĩtwo mathi matũra na maheo kĩndũ marĩe. Rĩu nĩkĩo andũ meciragia nĩ mera ma Jesũ amaanishaga mũthi mũrĩe indo ciothe mũngĩheo, amerie kĩrĩa mũkũheo mũrĩe, amaanishaga mũtigathiĩ kũrehe mandoindo marĩa makoragwo na hunjia ũmũthĩ ũyũ. Amani Jesũ amaanishaga mũtigathiĩ gũkomandi kwene atĩ to wĩ mũhunjia kana nĩ wamahoera ũkũrĩa nyama, kũrĩa ngũkũ tiga wamathĩnia. Jesũ athũraga ũtuĩke mũrigo, akĩmera kĩrĩa mũkũheo mũrĩe, kĩrĩa mũkũheo mũrĩe, ti waneo nginya indo thahu kana consecrated to the demons, kana ingĩ cikoragwo ci ihetwo idols ikũrwo harĩa altar-inĩ ya ngoma, oneo marigũ macio ũrĩe kana nyama icio. Ti ũguo amaanishaga, amaanishaga ndũgathiĩ gũtuĩka mũrigo kwĩ mũndũ. It's common sense. Ndamaanishaga wathiĩ wakora makĩrĩa ngũrwe ũrĩe, ĩhĩ, amaanishire kĩrĩa mũkũheo rĩ mũkaiganĩra mũkarĩa. Kũmaanisha ndũgathiĩ gũtua andũ acio atĩ tondũ wĩ mũhunjia ũrenda mbũri ĩkũmatura, ũrenda kĩndũ sadaka ĩkũmatura, ũtige wathĩnia andũ ũrĩa hunjia ũmũthĩ ũyũ mareka. Ũguo tiguo Jesũ ũguo tiguo Jesũ amaanishaga. Amaanishaga kĩrĩa kĩnini ũkũheo ũiganĩre, tondũ nĩ mekũmũnyita ũgeni, na makĩrega kũmũnyita ũgeni mũkiuma ũkahũrithia ndira ĩ, tondũ ndũgĩkĩruta wĩra wa bure ũcoke ũhũrĩrwo kũndũ, wahũrwo gũtiga wa makasi. So ndĩrageria kuga atĩa, ndĩrenda andũ marenda kũruta ũira. Ira he mũtumia ũratindire akĩnjĩtia link, mũndirikanie rĩtwa rĩake nĩgetha ndĩmwĩkĩre haha, ndĩmũtũmĩre link. Link nĩ gũtũmwo ĩtũmagwo gũkũ, ndimĩkĩraga haha atĩ mũndũ othe aihinye. Nĩ ndĩrenda ũira wa mũndũ wanahona. Gũtirĩ mũndũ wanahonio nĩ Ngai haha, andũ aya othe mũiyũrĩte haha. Inyuothe mwĩ haha, hatirĩ mũndũ wanahonio nĩ Ngai, nĩ inyuĩ ndĩroria. Tirĩ mũndũ wanakorwo mũrwaru akahonio, nĩ inyuĩ mũkĩgiri mũtũmĩte andũ makĩgĩe guoya. Mehokage ahunjia mbonoko atĩ tondũ nĩ marathiĩ na mena maguta ma Nigeria na mekũmahoera mahone. Kũ? Macio gũtirĩ ũndũ mekaga, nĩ ma gũkũ thĩ magũtica mũkagwa mũgĩũkagĩra. Macio nĩ makwĩhaka mũnunge mai mao, mũtũre mwĩna rejection, mũtũre maheaga mbia mũkĩrutwo rejection icio. Gũtirĩ ũndũ makoragwo magĩgũteithia, no magũikagĩria njini macoka makwĩra nĩ maramĩruta. Ndĩkauma nĩ kũhoreria ĩhoragĩrio, ĩkaheo irio cia kĩroho, ĩkaneo mũndũ mũka ũngĩ, kana ĩkaneo mwana waku ĩhaicage. Thikũ icio rĩu nginya mwana mũnini akiuga ndaigua ngĩkomwo naniĩ, mwana virgin nĩakomirwo nake nĩ majini ma mũndũ, na nĩ nyina wagĩrire mũceneneko makanitha-inĩ, ciana ciake igĩthũkangĩrio maica, nditigaikara na mũndũ na ahike kairĩtu akaregwo, mwanake akaigua ai we ndwakomete na mũndũ we, na nĩ majini mamũthũkĩirie mwana. Mũhũthagia maũndũ maya na mekuo nĩkĩ mũkahithanagia maũndũ? Andũ nĩ maria ũrĩa kũrĩ, andũ matiga gwĩtaga ahunjia mũteng'eranagia na gũtirĩ ũndũ mangĩgũteithia acio. Wa mbere nĩ ahunjia mũcara matu-inĩ, gũtirĩ kũndũ moĩkaine, nĩ a gũkũ thĩ. Mwerirwo nĩ merirwo nĩ Ndemethio mũkaganagwo thĩ na igũrũ, mũtigaturia mũĩ rwĩmbo rũu rwa Ndemethio, mũkaganagwo thĩ ahunjia mbonoko, no igũrũ mũtigaturia. No nginya mũmenyere andũ acio marĩ kuo. Nĩ ndĩrenda ũira, ndĩrenda ũira, arĩa mwandĩkaga ũira haha wahonire, wahonire, nĩgetha andũ arĩa makoretwo makĩrwara agakorwo ndaretĩkia Ngai nĩ aranyitwo nĩ guoya. Ũndũ ũcio nyonie no nginya tũwarĩrĩrie, tondũ Kristo nĩ ahonanagia. Nĩ tũrona akĩhonia mũtumia wauraga mĩaka 12 thĩinĩ wa Luka 8, from 43 to 40 hau ũguo, from 43 nĩ ũkuga mũtumia ũrĩa wauraga. Ũgũthiĩ ũgĩthikagĩrĩria maũndũ marĩa mothe Ngai athiĩte agĩkaga akĩhona. Ngai atũire ahonanĩtie, Ngai atũire ahonanagia nginya ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa andũ aya nĩ tũkũĩkĩra andũ guoya mũno. Nĩ kwĩ iroka ikacomoka andũ-inĩ. Ta rĩu gĩkuũ kĩa mũndũ ta Raila onakĩo kĩa ponyoko, gĩa comoka o rĩmwe rĩ, andũ aya nĩ mekũnyararithia Ngai, tondũ matũire mahenanagia miracle, miracle, miracle nene, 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 agacoka magakuithia arĩo. Tondũ ta rĩu ona Raila rĩ, aratũire akĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Uhuru haha na Ezekiel, no atuĩka atĩ arwara nĩ athiĩ nako akua, nginya thirikari ĩgaconoka ona yo ĩgatũhenagia toguo tũrahenio rĩu. Ningĩ ũkaigua andũ nĩ maramũtwara ũũ, tondũ o ũrĩa twahenirio, ĩĩ ĩĩ arathire India, Tondũ marekire maũndũ maya mehithĩte na mabishop maya manene manene mathuragĩria kũrĩa kwa Recho. Maraga kũhonia. Rĩu makehitha. Rĩu information yothe mũkũheo ĩkorwo ĩ botch, ĩ ya maheni. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta maheni tondũ ũrĩheanaga, ũrĩkaga briefing o mũthenya, ũkĩongerera maheni, ũkabe marĩa mangĩ. Maheni mũkabe marĩa mangĩ, mũtũragio ũguo, na bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ ũhinga wa mũthemba ũcio wa maheni matahana maheni. Nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ andũ amenyitithania na andũ aya maretua nene. Ũnene ũcio igũrũ ndũĩkaine. Ngai ndaceaga ngurũrĩ na mũndũ. Kwĩ andũ aya mekĩrĩte makuo manene makanjũ mahana mahana, gũtirĩ ũndũ mahana matuinĩ ona matiũĩo. Marĩganagwo othe nĩ acirika ao, no igũrũ matigaturia. Matiũĩkaine na matigagwĩtanĩra wĩ mũrwaru ũhone. Koguo mũikarage mũĩ ndeto iria ndĩramũhe. Niĩ ngĩkwĩra ũmenye kwĩhoera, ũmenye kũnyita gĩcũrĩ kĩa nguo ya Kristo, ũmenye mahoya na kwĩthomera Bible. Ndũrabatara mũhunjia, ndũrabatara mũndũ etwo apostle. We nĩwe mũnabii wa mũtũrĩre waku. We nowe Kristo nowe mediator peke yake between we na Ngai nĩ Kristo. Kaba nĩ thakame ya Jesu. Gũtirĩ mũhunjia ũngĩ gũkaba. Na gũtirĩ kĩgongona kĩragwo ũrĩa andũ maugaga kĩgongona gakĩgũragagwo na kĩngĩ, gakĩninagwo na kĩngĩ. Nĩ kĩgongona nĩ thakame ya Kristo. Wĩrute gwĩtwara kĩrĩa thakame-inĩ ya Jesu. Wĩrute kũ, yani wĩrute thoma wĩra wa mũtharaba wothe, wĩrute gwĩtwaraga ho thĩinĩ wa roho. Na wĩ thĩinĩ wa roho wahota kũnyita thamaki wa Ngai ũtonye thĩinĩ waguo, ũrĩtagia kĩndũ wĩ kũu thĩinĩ na ũkaneo. Ndĩrageria gũkwĩra atĩa? Wĩthomere maandĩko, hoya Ngai akũhe gũtaũkwo, akũhe spirit of discernment, ũkahota gũtaũkwo kiugo kĩa Ngai. Kaba rĩmwe nĩ mangĩ mathĩ, no kwa Ngai nĩ ũĩkaine. Na kwa Ngai nĩ ũhotaga gũtonya. Tondũ ĩyo no njĩra ĩrĩa ĩkũhonokia andũ mũhuro wa riũa. Gũtirĩ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, na nĩ maandĩko maraiga. Ngai ndagatũhitha ndundu. Ngai ndakahitha mũndũ wake atĩ gĩkuũ gĩũke gĩkũhobanĩrie hubu na thikũ ithatũ kana inya. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Gũtirĩ gwakorwo na ũndũ wa mũthemba ũcio gũkũgĩa rita rĩrĩ. Tondũ ũngĩkorwo thiũrũrũkĩirio nĩ hinga theri, ĩhinga nginya Ngai atangĩenda imenye nĩgetha aciconorithie. Nĩguo mũrĩhobanagĩrio maũndũ ma mĩthemba ĩno. Andũ amwe kanitha-inĩ no inyuĩ tũrona mwĩna ũhinga wa mũthemba. Na ningĩ mũragũrire ambulance no nginya kĩone wĩra. Nyamũkĩrutithie wĩra ndiĩ ndĩragiĩka nĩkĩ. Kacia. At I have the testimony. 2018 doctor told me, Kerry Muthosh. 2018 doctor told me I will not conceive. I had fibroids, ovary cysts, and quarter. But my God, but by God's grace, I conceived, and when I was 7 months, I had a complication. I was admitted. Then, excuse me. Thina mbere, gwathire atia? No nĩ aconceive ũcio na akĩgĩa mwana. Tũrĩkĩrie rũgano. No nginya mũtũhe ũira. Ũhinga nĩguo na wa mũngara iga hau mũno ũhinga. Tigai ũhinga. Tigai gũthiĩ kanitha ici atĩ nĩgetha ũkenie mũndũ. Tiga kũhoerwo nĩ celebrity atĩ nĩgetha ndoĩkaine matu-inĩ. Ũcerebu ũcio nĩ wa gũkũ thĩ. Ũcerebu koco wa waganu. Ahunjia marĩ kuo maretua ma celebrity. Ahunjia mũcara. Ahunjia arĩa merĩtwo mũcara. Arĩa monaga mbũri akamba gũteng'eria iria 99. Arĩa Jesu aigire ahunjia mũcara, mũhunjia ũtarĩ wa mũcara bagũteng'eria iria ĩmwe, akamba gũteng'eria 99 agĩra ĩmwe. Aya magĩraga iria 99, marathiĩ kũrĩa mũingĩ ũrĩ. Na celebrity kũrĩa irĩ, nĩgetha matukane nao tondũ nĩ rĩtwa marenda, nĩ rĩtwa marethera gũkũ thĩ mahana Farisayo. Mũtingĩhoya na mũndũ wa mũthemba ũcio Ngai aigue. Na tũtingĩenda gũtuĩke gũgũkinya hau, nĩkĩo muonaga ngiugĩrĩria. Andũ menye kwĩthomera Bible, mamenye kwĩhoera, ũmenye company ũrabatara kũhoya nao. Ona ĩkorwo mũndũ nĩ mũrata waku na nĩ mũhunjia celebrity, gwakinya nĩ mahoya ũcio ndũramũnindi. Mahoya matirenda mũndũ ũramenya atĩ ho nĩ ũndũ wa mbeca, ũkĩmenyaga mũndũ ũcio ahoyaga nĩ ũndũ wa mũhothi. Kana ahunjagia na mbahaca mĩrongo ithano, mĩrongo ĩtano. Atĩ ndangĩhunjia injiri atarĩ na mbahaca ĩretwo sacrifice, tithe, offering, anga kĩ, kũgeithia ũ, thanksgiving, na kũ, ũcio nĩ mũkora. Kanitha wothe karekwo ũguo, ũngĩkarwara ũkahoerwo nĩ mũndũ ũcio no ũgũkua. Tondũ obviously nĩ mũici, na ũrathiĩ kwa mũici ũkĩmenyaga kwĩ mũici, mũgũkua mũtigage twana twa mĩaka ĩrĩ, twa mĩaka ĩtatũ, mũconokage nginya kũgweta kwĩna twana tũnini kũndũ kũu. To kũigua andũ aya marega kũrũgamia ũndũ. Ahunjia aya maremwo no kũrũgamia gĩkuũ. Nĩ kĩrũgamaga, gĩkuũ nĩ kĩrũgamaga. Ona kĩa mĩrimũ, gũtirĩ mũrimũ ũtahonagwo. Ona leukemia nĩ ihonagwo, ona cancer cia ngoro cianakũ cianakũ nĩ ihonagwo. Tũigua andũ maciarĩtwo na irima ngoro, rĩkahoerwo rĩgatumana. Nĩ andũ aingĩ mũno manatumana irima ngoro matekĩtwo operation. Ũkũringana na wĩtĩkio waku, ĩkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio, ũrĩtanaga na gũtigetĩkwo. Angĩkorwo thiũrũrũkĩirio nĩ itharia na maraya na hunjia mbonoko a mũcara, mũrĩhoyagĩrwo nao mũgakua. Rĩu ikuũ ici ũkaika gũtha andũ shock, ũkaigua andũ othe nĩ tũmakire, nĩ tũfreezire nĩ ũndũ wa nginya tũrona ikuũ ta iragĩthiĩ ikĩrekagio kũndũ na kĩrĩa na mbathi. Nĩ mũgatũma andũ mage wĩtĩkio, mage kwenda Ngai, mũgũtũma nginya mũnyararithie andũ ahunjia aya Ngai aromũkania. Mũgũkinya handũ mũconorithie Jesu. Kũhane Ngai ndahonanagia ĩkorwo ng'ania arahoyagĩrwo nĩ ang'ania na rĩu andũ aya matingĩtwĩtĩkia ithuĩ tũraria tũtarĩ na kara. Acirika aya makahingũka maitho rĩ mamenye nĩ kũhenio marahenio. Megũtũ na na andũ nĩguo ahunjia aya maracambithia Kristo gũkana Kristo ndahonanagia. Ciana cia mũndũ igatũra imenete Ngai ikaugaga mami ahoire nginya agĩkua. No ahoyagĩrwo nĩ andũ oru. Na ahoyagĩrwo nĩ itharia na ehia na atunyani na ahunjia mũcara. Tondũ mareka nginya makrusedi manene. Ũrugarĩ. Tondũ mareka nginya makrusedi manene magĩcaria mbeca. Gũtirĩ kĩndũ makoretwo makĩhunjia nĩgetha nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, mahunjagia nĩ ũndũ wa mbeca. Kehi njĩkĩre AC ĩyo nĩ original rĩu. Yes, yes, yes. Nĩ mwakĩigua ona nĩ meke crusade ona nĩ meke ĩrĩkũ macio maguta mao kwanza matwahakirwo kwanza mũndũ ũirĩtu ũkũnyandĩkĩire message akanjĩra kwĩna crusade ĩrekwo mweri wa 11 nginya mweri 15 nĩ njũĩ mũndũ ũcio ndĩmwĩrire aumĩre mũirĩtu come forward warĩrie andũ tondũ na Benny Hinn oka twaugĩrĩria andũ no mathire kwanjia gũkuo nĩguo matigaga manjagia kuga Ciro no augire angĩkorwo wĩ hau na wĩna information ya mũndũ ũcio kũheaga ũhoro wake umĩre ũheane matige kũhĩtithia andũ na maguta ma Nigeria cio nĩ amoĩ wega ũkaũheane ũhoro nĩ ndikwaria ciene ndĩrenda mũgoka mũkaria ikagĩa na ũira no nginya mũconorithie ngoma mwaga gũconorithia ngoma mwaga kũruta ũira ũyũ mwĩ gũkũ thĩ noguo mũgakanwo igũrũ nĩ Ngai Kristo aigĩte no ngamũkana ũrĩa mũkanaga thĩ kagũkana Ngai arĩa atĩa nĩ ũramenya mũthuri guo nĩ mũkora baby daddy nĩ mũkora ũciarĩte na itharia ici irathiũrũrũka ikĩhenanagia nĩ irahoera andũ itirĩ mahoya ihoyaga ona nĩ mathondeke ciama cigana icio nĩ ciama cia gwata ndaĩ na iria ingĩ ciĩtagwo atĩa ciama ici mahothanagĩra aini atheria anga ahunjia atheria anga na kũu icio ciothe nĩcio itharia nũ mũhonoku ũkoragwo kũu nũ mũhonoku coke mũkire na ũndũ ta ũcio tondũ tũmũmburĩmĩte. Susi karibu. Oh, they started to show me abnormal child and on Google. Oh, okay. But when I was realized from hospital, or when I was released from the hospital, I told God the child inside me is normal and will not be born premature. I was praying, holding my child due to goiter. Rekia rekia sentence. Nĩ aciarire finally kana karĩa rĩtwa ndakanagĩa ihu. So anyway, no nginya tũmere born in a rainy day. No nginya andũ merwo ma ahunjia acio ũtũire wĩtigĩrĩte nĩ gwĩkĩra makuo manene makuo macio mekĩranagwo nĩ kũrĩhwo na nĩtũmwĩrĩte maita maingĩ ta rĩu kĩangai agĩtuo pastor agĩtuo reverend agĩtuo bishop nĩ kũrĩha ararĩhaga step by step no aratũmire andũ othe mahingũke maitho tondũ twamwĩra mũtianyitaga na mũtiendaga gwĩtĩkia Wanjirũ nginya rĩrĩa okaga akaumĩra kana akanĩkwo nĩ arĩa marekire nao ordination ciake ciothe na andũ arĩa ordainire othe nĩ ũraigua othe mĩtugo ĩrĩa mareka kũrĩa matwarirwo nĩ itharia na ici maũndũ mau mothe marekanio nĩ andũ aya ũcoke ũkorwo wĩ mũrwaru wĩte gathuti ka pastor ta ũcio oke akũhoere ũgũkua mũkĩhoyaga acio ti ahoi Ngai Kenya gũtirĩ na andũ marahoya Ngai andũ me mũcara-inĩ kana ũkora maũndũ merĩ na nĩkĩo nĩguo andũ maragire anja rĩu nginya nĩ maracokia andũ kwa rũracio magakwĩra no anga waracĩirio merĩ no anga wekirwo anga atĩa tondũ mararigwo mekũhe andũ anja ĩrĩkũ nĩ kũrigwo andũ ragĩthiũrũrũkĩrio nĩ arehunjia arĩa anene biũ ĩ aya magĩkĩremwo rĩ basi nĩ kĩrumi mũgũcambithia Kristo tondũ ũrahoerwo nĩ andũ mbonoko mũrahunjĩrio nĩ andũ mbonoko no ũrarĩ mũhunjia mũronire raini-inĩ ĩyo kana mũndũ ũinaga akĩinĩra Ngai na mainaga mbia na advertisement cia mĩĩrĩ yao kacia ũmaraya mũtheri hatakĩrĩ ũndũ ũrakoragwo ũkĩkwo wa Ngai ũrarĩ hau coke makire ithuĩ tũrĩ ahoi Ngai ona tuona tũkĩnegena gũkũ no twĩre andũ manĩrĩre andũ mahoe thĩinĩ wa andũ arĩa tũkwanĩrĩra gũkũ ng'ani arenda ihoya thĩinĩ wa andũ acio atiagaga ũmwe ũgwĩta Ngai aigue arĩa manogire nĩ kũiywo kanitha arĩa manogire nĩ kũingatwo arĩa maingatirwo makanitha-inĩ nĩ kuona ũrĩa kũrathiĩ nĩ kwĩ andũ mathire makanitha makĩrorera Makiona mũhunjia ũrĩa areka waguĩrĩrio nĩ Ngai tondũ mĩkora yothe ĩ Kenya ĩretwo mapasta na mabicobu. Yambaga ĩkahenia cirika mwarota mũkanjĩra. Na nĩgetha mũtikamuone, no niĩ ndakũrĩire kanitha cia kũrinũ nĩ njũĩ. Warota wathiĩ wera mwaceneneka nĩ raini ĩrengaga ũgakirio. Rĩu koguo maũndũ maya inyuĩ mũrokire kanitha cia roho mũranjia kũrengwo raini mũtarĩ na idea, ti hĩndĩ mambia. Gwakorirwo nĩ twamoĩ tondũ wathiaga ũkarota ũgakiuga ĩ nyonirio Ngai okire oka gwaku arehe anga nyonirio gwaku kwĩna gĩkuũ kwĩna mathandũkũ kwĩna kũ ũkamenya we kumbe nĩ ũrona. Mũndũ kumbe nĩ gũthiĩ athiaga ogo-inĩ kana nĩekaga maũndũ ma kũrenganga andũ we no wonirio. Kairĩtu oka na mũcene kana waheana hau hau ndwonaga rĩngĩ. Rĩu ithuĩ tũkĩmwĩra raini nĩ irengangagwo nĩ tũramenya. Rĩu we nawe kanitha cia roho inyuĩ mũhonokanaga mumĩte PCA independent kũ ũkaingĩra kanitha ici irathiomwo igĩtaũragwo ikĩonagia andũ makĩragwo tachi tash makĩhuhaga microphone tondũ mũrenda drama mũgathiĩ mũgekĩrwo drama icio mwekĩrwo drama icio ciothe na ikoragwo ifake rĩ ũkona gũkũ nĩkuo gũthoma na uma na Ngai wa biũ kwanjĩtie kuonio nĩ Ngai maũndũ maũndũ waiyũrio na roho waigua nĩ wakena nginya wona gwetha kanitha ka roho ũthomage handũ ũrie Ngai ũgathiĩ na mwĩrĩ na mũceneneko wĩtagwo mũceneneko gatwara kanitha cia roho na mũceneneko ũthiaga ũkerwo nĩ mũndũ warota ũkanjĩra ũrĩa gĩthiria mwĩraga mwarota mũkanjĩra korwo ũngĩ ona Harrison mwarota mũkanjĩra kwa Harrison tene ciandĩkagwo na mũria ara etagwo HR HR wa kũu nĩo moyaga iroto kwĩ andũ nginya special kuoya iroto makahũra thimũ makera mũhunjia nĩ njũĩ kanitha ciothe nene nginya kwa Wanderi kwa nakũu nĩ mandĩkagĩrwo iroto acenene kia maumĩte Catholic na PCA na ACI na ACC na gatakataka rĩ magoka wĩna Ngai biũ wora waruta kanitha kũrĩa ũrathomaga mũcene handũ ũrie Ngai kũrĩa ũgũthiĩ woka kanitha ici ũgakĩmera kaiga ngui ĩno ti warota ngĩka atĩa ĩ nyũmbĩte kairĩtu anga ga praise and worship na twagaciara kana na nginya nĩ nyonire nĩ njĩrirwo nĩ Ngai ngwĩre anga kĩ nĩ ngũrora nĩ ngũhoya njũrie raini na ngĩkahanĩka ndĩrĩ ĩrahanĩka na ngĩkahanĩka hĩ na ngoma nĩ mũru arenda kũ arenda kũhanania ĩtagwo familiar spirit nĩ ni wonire biũ biũ na mũndũ ũcio ĩtagwo familiar spirit ĩrenda kwĩhanania na niĩ thũkĩrie rĩtwa hĩ na tũhoe ta twambe tũnyitane ambaga kũnyita moko hau hau agahaka maguta moko ndagĩka kana akwĩra ũhutie maguta ũmũnyite rĩu mũhoe kaingĩra box yake ndũkona rĩngĩ iri raini ĩrengagĩrwo hau there and there no ahutie nĩ maguta make ũgatiga mũcene ndũrotaga rĩngĩ arĩa manarengwo raini ta ndĩkaihana mũtikahenanie wathiĩte kwĩra mũhunjia waku iroto mũthenya ũgatinda ũkĩmũcenenekera onokorwo acenenekire ciumia ithatũ akĩhaica ngari agĩ Tanzania akĩkiria yes nĩ ũkiragia ũkonaga nding'oing'o nding'ing'iki ũrĩkomaga ta mwana ugaga niĩ ngomaga ngahũna toro niĩ rĩ niĩ ngomaga nĩ kĩheo gĩa toro niĩ ndĩngomaga ku nginya rũciũ ũtarĩ na kĩndũ ũngĩonio we mũtakĩtwaranaga na Ngai egũkuonia kĩ ũthiraga ũguo andũ acio makomaga toro ũcio makoma marĩ athĩni tondũ maũndũ hĩndĩ twĩrĩtwo tũikare awake be sober minded sober minded ti njohi nĩ mahakiri ciaku nginya wĩ toro ci awake spirit yaku ĩ awake ĩ aware kwĩna weapon irakiriĩtwo kwa ngoma kwĩna andũ maragũbangĩra gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara gũkũ thĩ na ũikare ta kanyoni atĩ ũtũire ũguo gũtirĩ mbara cigũkoraga nĩ irĩũkaga na nĩkĩo ũrerwo ugage ũhoyage tĩ gũtikanakorwo na silaha ĩkainũka igũrũ rĩaku nĩ gũkorwo wathoma 55 nĩ ũiguaga blacksmith ta ũrĩa aturaga indo cia mbara kwa ngoma noguo irakiriĩtwo na Ephesians 6:12 ĩkanjia gũkwĩra o gũtaria ũhoro wa maroho maya ũgũthiĩ ũkĩragwo nĩ Ngai as long as nĩ ũikara gũkũ thĩ ũmenye nĩkuo caitani aikaraga na caitani ndaikaraga thĩinĩ wa barabara handũ ndarĩ na obici kũndũ ndarĩ na castle handũ tũgũthiĩ mũkaiga kũrĩa nĩkuo caitani aikaraga koguo caitani nĩ arĩ kĩnyũmba handũ akĩirwo wonage andũ mena hĩa makiuma kuo kana mena mahana mbũri gũtirĩ ũndũ ta ũcio onake ariũkaga gũkũ agĩcaria kũrĩa gũtũma ndaimono ciake araika ake agaikĩria andũ kahurunjĩra andũ gũkũ thĩ nĩ nginya Ngai amũhe ũgĩ mũmenye life is spiritual na ikorwo ndũkũrota ũmenye ng'ania nĩ thũ yaku ndũkuonio nĩ Ngai ũmenye bicobu fulani nĩ mũkora nĩgetha hĩndĩ ya ũru ndũngĩtinda ũkĩmũhũrĩra thimũ ũgwetha andũ angĩ erĩ arĩa na mataroneka ta mena hinya wa Ngai acio nĩo makoragwo na hinya wa Ngai acio nginya matathiomaga matarĩ ũndũ mahana nĩo makuĩte Kristo tondũ matirĩ na mandoindo matirĩ na maheni matirĩ na ũkora no kũu guothe ũrekithio iũndũ ũcio wothe nĩ ũkora na ũbuthi na mũgũkua mũgĩthiaga kanitha icio na mũndũ ũngĩ wahe kĩroto gĩake andĩkai andĩkai ndĩrenda mũkandĩka andũ othe mahonetio nĩ Ngai mandĩke haha na ũrĩa ũkũigua wĩra wake no atũhe haha na kĩrĩa anjĩtie nonsense favor ndiaraiga Wanderi claims to perform miracles ahonetio ũ ahonetio na maguta mahũthĩra na ma Harrison Kĩrĩ kazini yake. Cio kanitha ciothe nĩ CFF. Harĩ ũngĩ ũcũngagia andũ Naikuru o wao nephew. Gũtirĩ ũndũ mangĩka, gũtirĩ kũhonania mahonanagia na wamamenya nĩ makakũrehere thĩna. Makũhũra mbara cia kĩroho icio cia majini, no wĩna Ngai ndũkanyitwo nĩcio. We ndĩmwĩraga maita maingĩ. Andũ aya magũrũkĩtie andũ makamaikia barabara marongatanagie maratathi. Mũtumia ũrĩa wakwa wa Ruco nĩ atwĩrire ũrĩa wekire interview kwĩ Ruco. Na ngĩkonifam, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ihenya ngĩkonifamĩrwo, ngĩmũirĩtu ũrĩa ndakwĩraga wagũrũkĩire kanitha. Intercessors na mũcenene ko ndotire ndotire njigua page yaiyũrĩte iroto ciake. Na arĩa mũthomaga kuo mũthi mũkonifam, ũcio arĩ mũroti ndahũrĩire andũ atatũ mathomete kuo manakorwo me intercessor kũu na akona aca. Kana mwĩciria gũtirĩ andũ maheagwo ũhoro me makanitha-inĩ maremetwo nĩ kwĩruta twageria kũmera mekũhoya bado maraiga nĩ ngũmenyeka nĩ niĩ ndaumire ndahota kũrathithio makarega kuma. Anjĩrire nĩ atano magũrũkĩte gũtũra ndĩka o mũthenya ũkarota ũkokera mũhunjia ũkarota ũkera mũhunjia ai anogagio nĩwe. Ĩno raini no nginya ũtige nĩ ũndũ wa kũhũrĩrĩria bomu mũno rĩ arakũgũtha ndĩirĩ skadi agĩkuongagĩrĩra ndũcirĩ ũkagũrũka ũkaribũka. Na uma kuo ta wĩ rungu rwa maguta make, you have submitted to their anointings, demonic anointing. Ũngĩkorwo submit to God, John chapter kĩrĩa James 4:7 ĩkwĩraga submit to God, resist the devil. No nginya wambe ume kuo nĩguo wĩneane kũrĩ Ngai nĩguo akũgitĩre kumana na andũ. Andũ aya nĩ dangerous mũno na devil worshiper na nĩ ma free, na nĩ ma grandmaster. Nĩ anene mũno kwa Illuminati. Ũcoke wĩ submit kũu kwa kũgũrũka nĩkĩ? Ũcoke tinde ũkĩmwĩra ndotire ndotire. Mũcene mũgũtiga. Kwenda gũtũra muoyo ndũga iroto ciaku ikara nacio. Iroto ciaku ĩra andũ anyu kana ũthiĩ kanitha ta gaka thoreki ũkaĩrane kuo ruta wĩra wĩira na kũu. Ĩra andũ matarĩ spiritual matara understand makenagia na iroto ciaku ũkona no nginya ũceneneke. Iroto ĩra andũ anyu. Ũngĩtigwo ira nĩ mũcene ũngĩkonio kĩndũ gĩkoniĩ famĩlĩ ya mũhunjia kana andũ ao tiga kũmwĩra. Okorwo nĩ gĩkuũ hingithĩria na kũu, okorwo ũraigua no nginya ũmateithie hingithia na ndũkamere. Korwo nĩ ũramaiguĩra tha no no ũthiĩ kũmahingithĩria ũragwo arĩ we tondũ nĩ Ngai ũkinyĩte handũ kana kũrĩa magĩraga mahinya nĩ morotwo merwo rita rĩrĩ mũtigũtũne wene tũrenda waku from your household. Agĩpanĩcwo kũrĩa agũraga mahinya rĩ rĩa mũico etagio wake. Nĩ mambĩte kũhona o nĩ mambĩte kwĩhoera na nĩraigua famĩlĩ iria othe mena mũthiori na nĩo maugaga Kenya kacia. Igue nake ũrĩa ũngĩ araiga nĩkĩ gĩtũmaga ndarĩa gĩathĩ ngakoma wiki. Igue rĩu raini ta wagĩrĩirwo nĩ kũria Ngai mũhunjia ũcio wanyu nĩkĩ kĩu amũneaga mugane nĩ gĩathĩ mũgakomio okorwo hĩndĩ ĩyo ũkomete wiki ng'ima ũkoragwo ũgĩtwarwo rungu rwa iria. Rĩu maũndũ mangĩ igue maũndũ ma makanitha ma Kenya nĩkĩo mũnjũragia ndĩmũrĩre karĩkũ gatigarĩte rũceri ya kũrĩa gĩathĩ nĩ kanitha rĩ karĩkũ kau ũrĩaga gĩathĩ ũgakoma wiki. Rĩu ona indi nĩ heanaga gĩathĩ nĩ ndonire makĩgaĩrwo arĩa marahingũrĩrwo makanitha nĩ kĩngĩ. Rĩu nginya independent nĩ makinyire marĩaga ciathĩ rĩ. Ciathĩ irĩagwo nĩ kanitha cigana ciothe Kenya. Gĩathĩ no ti gĩtĩ gĩa thoreki rĩu kĩheagwo everybody. Nginya andũ matoĩ kĩminĩte atĩa na matataragĩrio nĩ gĩakĩ. Ona kaba gathoreki njiguaga nĩ wambaga gũthomera no nginya wambaga kũbundithio nĩ gĩakĩ ũkamba gũthima irathi. Ciĩtagwo atĩa nĩ madarasa, madarasa nĩ maithĩramu. Ciĩtagwo atĩa iria cia gũthiĩ kuga kĩrĩra. Uge kĩrĩra nginya ũmbe ũmenye mũgate ũminĩte atĩa nĩgetha ũmenye mũgate nĩ kiu nĩ Kristo. Jesus is the bread of life. Nĩgetha ũkĩrĩa mũgate ũkamenya warĩa Kristo. Kĩrĩra kĩarĩ gĩakũ ĩ nĩ kwarĩagwo kĩrĩra kathoreki. Na nyinsi ũke ũtũhunjĩrie ũmũthĩ wetie kũra. Rĩu ũkũrĩa ũkome wiki ng'ima rĩ ũyũ nĩ kũrĩra kũraihu na uge makweherie rĩtwa list-inĩ ĩyo yao ya gĩathĩ kĩu kĩu ti kĩa Ngai. Kũu ũtwaragwo nĩkũ? Ũbatiĩ ũkorwo nginya thabarĩ ĩyo wathiĩ ũkĩrota ũkamĩririkana woka ũgakĩra andũ niĩ ndakoma ndĩkoraga kũ ũrĩa andũ kairĩtu twĩho tumĩraga tũkauga mĩtandao-inĩ kũrĩa kwa Life Spiritual atĩ high school ona agakoma rungu rwa kamũtĩ akagĩrwo aigua gatarĩ rũma kĩrathi uma kĩrathi ũthiĩ ũkome harĩa rungu rwa kamũtĩ he harĩa agĩragwo akoma hau nĩ ta akua mũrageria kũmũhũra ona nginya no atinde agĩkwo nginya CPR na ndarokĩra mwĩrĩ spirit yumire yathianga kwara ĩyo na kũndũ akĩrũgũithia ngari andũ magakua gakena agacoka rĩu haha mwĩrĩ-inĩ kwa andũ mekithagia maũndũ maya mũno nĩ ngoma. Tũiguĩte ũhoro wa high school cia Kenya nyingĩ mũno cina majini marekithia andũ maũndũ mau. Mwana waku athiĩte high school e mũgima agacoka e mũgũrũki aragia maũndũ ũtarĩ waigua gwaku karigwo kwambĩrĩria kwa aciari acio mamakaga athiũrũrũkaga Kenya ng'ima rĩu agakora ahunjia othe mahana aya ũka ngũhake maguta kamũtwo gĩtoro haha kĩa maguta Ũngĩ nake Kimbo nĩ akũigĩrĩra. Ũrĩa ũngĩ nake hakuhĩ agũikarĩre mũgongo. Ĩĩ agĩgũthiũrũrũkaga angĩ makiuga rina. Oibana marathiĩ mariba riba othe nĩ akora. Kũrĩa wathiĩ ũkora andũ othe me wĩra. Ũnjĩre we no wĩcokaga gwĩcokanĩrĩria ũkauga kaita ngĩhoera mwana ona nĩ njiarĩte. Ũkera Ngai angĩkorwo nĩ kizazi kĩa nda yakwa Jehova. O ta ũrĩa waheire mwana ngũhoete mwana ona rĩu we mũgima ndakũhoya ũmuohore. Wĩ mũciari wĩna hinya wa kũhoera mwana waku ndũranindi gũthiĩ kwĩ mũhunjia wothe. Ĩra mwana waku aturie maru mũnyitane. Eragwo harĩa arĩ kana atatũ nĩ haiganu. Nĩ ũgwĩtĩkia tu, ũrenda gwĩtĩkĩrio. Mwana etĩkia ũkahoya akiugaga ameni. Kĩrĩa kĩohe thĩ nĩ kĩohe igũrũ na kĩrĩa kĩohore igũrũ nĩ kĩohore thĩ nĩ kĩohore matu-inĩ. Twendagwo tũtamũke nake Ngai ahingie. No nginya tũhoe tũmenye kwĩhoera. Andũ nĩ merute kwĩhoera. Mũcenene kwa gũtwaragĩra athuri angĩ maranunga nginya huyo nye kũrĩa mũdedicatĩre mwana mwana agatuo mũmaraya arĩ ona mwaka ũmwe. Tigai gũtwarĩra andũ ta acio. Etha mũndũ wa famĩlĩ mama wanyu akũrathimĩre mwana akũdedicatĩre mwana okorwo nginya dedicatwo. Akĩũĩ kuga ciugo cia Ngai akĩũĩ mũkristo agĩciarirwo akĩrathimwo. Akĩheo rĩtwa rĩa gĩkristiano etagwo James kana Samueli. Ithiĩ na mama wanyu to mũkristo kana brother yaku. Ĩndĩ o mũndũ mũndũ ũrũme ũrabatara dedicate mwana ndũne. Thikũ ici mũdedicatagĩrwo nginya nĩ aka nĩ kwaga hakiri. Nengere mama we kana ithe wa mwana ũcio mwĩre nengere mwana ũyũ kũrĩ Ngai ithe wa mwana nĩ aiganĩte aneane. Ona tũtikĩonaga nginya Agĩkũyũ angĩ andũ mera cia West Africa ta movie ya Kunta Kinte nĩ yugĩte mwana aciaragwo agatwarwo karĩma-inĩ akaugĩrĩrwo akarĩrio ũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ kũhe mwana wa kahĩĩ nĩ ndakũnengere mwana ũyũ mũgitagĩre ciugo ithatũ tu. Ona gũtwarĩra ngui ĩngĩ ya mũndũ na ndũĩ nginya ĩraire kũ yuma kũ. Ũndũ ũcio nginya mũtumia rĩngĩ mũndũ mũka wĩna mweri nĩwe ũcio nĩ aigĩrĩra kana moko nĩanjia gũkarathĩra rĩu ikĩone njangiri iria ikenya ciothe ikorwo ikĩnunga mehia. Ciana mathiĩ ka ija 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 andũ matarĩkĩtie maciara makoragwo makĩdedicate ciana cia andũ. Mũkwenda mwĩcirie kerĩ wĩtwarĩra mwana waku wa njangiri ya mũndũ mũka atĩretwo apostle kana pastor kana reverend ona nĩ etwo bishop kana archbishop. Nĩ itharia ta kiburi atĩ akũdedicatĩre mwana. Ai, waneana kana kwĩ ngui ĩyo nĩ ta woya waikia kĩoro. Nĩ ũndũ mũnene kuoya kana aku ũgathiĩ ũgathinĩkĩra kĩoro kĩa irima na wakindĩra na kĩmũtĩ. Same thing. Nyonaga mũndũ ũrũme aikarĩte aturĩtie maru aigĩrĩrwo moko nĩ njangiri. Ngamba kwĩyũria njangiri ĩno nĩ ĩtheretie. Njangiri ĩno nĩ ĩkinyĩtie mĩaka 70, 60 tiga maciara. Njangiri ĩno okorwo ĩna ĩna mweri mũthenya ũcio ĩkũigĩrĩire moko. Nĩ mwambaga kwĩyũria maũndũ mamwe. Nĩ mwambaga kũmũria mũndũ mũka ũyũ ũrĩ mũtheru mbere ya kũnjigĩrĩra moko. Arũme arĩa mũthiaga kũigĩrĩrwo moko nĩ akahaĩ, toya guoko igũrũ. Tũgũthomithio ũmũthĩ. Ũkambaga kũria mũndũ mũka ũcio, hihi nĩ ũmenyaga thikũ ciaku? Hihi nĩ ũĩ wĩtainwo na Ngai? Nĩ ũĩ mĩthiro na thahu? Tiga gũtwĩra nĩ ciathirire itiathirire tondũ no ũrakiura. Korwo nĩ ciathirire tũtingĩonaga mweri. Tigai kũhenagio. Maũndũ mangĩ no nginya mwĩtharagie mũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, mũgĩthiĩ mbere ya Ngai. Mũkoria andũ tũikaire atĩa, tũhana atĩa, nĩgetha tũtware mbere ya Ngai. Kwĩragwo andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko. Karĩko nĩ karĩkũ? Ũkorwo ũĩ ũrĩa nyendaga na ũkorwo tũ ũrĩa Ngai endaga. Ũkorwo nĩ ũĩ Ngai ũrĩa endaga nĩgetha nani ũrĩa nyendaga tũtwarane tũhana. Tũkĩhoya tũrahoya twĩtheretie. Ciana cia Isiraeli ciarire Musa rĩmwe no nginya ndũgũcoka gũtũgĩrĩra message kwĩ Ngai nĩ ithuĩ tũgwĩtwara. No matheririe nguo na igũrũ nĩguo maandĩko maigaga matiatheretie nginya ngoro ciao. Mokĩte o ũrĩa mũndũ okĩrire oraire ũkĩhaicwo nĩ mĩkora nĩ nakũ nĩ aici nĩ biacara nĩ wĩra nĩ mĩoka. Othe ũrĩa marĩ. Nĩ mũgũkua mũkũragithio nĩ andũ acio othe. Na no mũhoe Ngai mũkĩrĩkia mahoya macio inyuothe mũgũthwo stroke. Mũgĩũkĩra mũkuga Jesũ mũtage hana Jesũ. Kũrigwo mũroka mũhana atĩa? Ngai akarigwo wakinyirie mĩaka 40 ũtoĩ maũndũ mangĩ na me Bible-inĩ. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩthomeire ndũrabatara gũthomerwo Bible. Nĩkĩo mũno mwĩthomagĩra Bible. Nĩgetha mũgakũranaga, mũgacemaga mũkĩingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. To kwĩrĩtwo cema. Ũngĩcema ũkore nĩ mũndũ mũkoraigĩrĩra andũ moko, mwĩre mũtumia ũyũ, ndirona ũkinyĩtie nĩ to tuĩte maciara. Wakinya atĩ nĩ wa dedicate nginya ciana. Mũtũrĩre wa mwana wothe ũiga moko-inĩ maku hau. Kũndita mainagwo nĩguo kũrĩa ĩtetwo dedication. Arakũdedicatĩra kũ kana kĩgongona kĩrĩkũ kana amũneana kwĩũ. No nginya mũmenyage andũ marahoya Ngai ĩrĩkũ nĩkĩo matamakaga gũtirĩ mĩgiro gũtirĩ thahu gũtirĩ mĩhaka. Mũndũ areka ũrĩa ekwenda njoo kama ulivyo. O ũrĩa ũrĩ. Ti Ngai arenda mũndũ oke o ũrĩa arĩ as is as you are. Warara kĩrabu ũgoka ũkainithia kwaya harĩa mbere. Macio nĩ mathabahu ma ngoma. Gũtirĩ thabahu rĩa Ngai rĩngĩhoywo mũhoere ũcio. Gũtirĩ Ngai ũhunjagio Ngai ũhana ũguo. Ngai nĩ mũtheru na ndagũtwarana na ũtheru. Ndũngĩnjĩra atĩ ngarara kĩrabu ngacoka rũciũ nĩ ndĩrainithia praise and worship. Nonsense. Ngĩtangatangagwo nĩ arũme tũgĩkomakomaga nao twĩna kĩ gĩko ta wĩhake gĩko wĩhake mũ mai mai everywhere ũcoke ũthiĩ ũkahoya nyone kana nĩ ũkũigua. Nĩkĩ gĩatũmaga onake aringithanie bũrũri wĩ gũthaha Ngai mwenyewe araũringithania na mũndũ mũka wĩna mweri. Tondũ nĩoĩ mweri nĩ gĩko. Tekerai Ezekiel 36:17 nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtoĩ. Ezekiel 36:17 ona bũrũri wĩ gũthaha Ngai ũringithanagia na mũndũ mũka wĩna mweri, to mweri nĩ kĩndũ kĩũru mũno mbere ya Ngai. Na mwĩkĩre ĩrĩa ndĩmwĩrire, mwĩkĩre Jesu akĩruta gĩcũrĩ ya mũtumia ũrahutirie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Nĩ na ndĩraiga Jesu akĩruta gĩcũrĩ rĩndukanĩirwo. Ona Maki 5, Mariko 5 mũhari wa 25 gũthiĩ na igũrũ, na mũkona mũtumia ũcio wauraga nĩ kuona ĩkĩrirwo nĩ nimũ. Nimũ nĩ ũkũmĩkĩrĩte. Luke chapter 8 na Maki 5 ĩkĩrwo nĩ ĩkĩrwo nĩ ĩkĩrwo. Mũkenya harisi ĩkĩra mũtumia ũrĩa wauraga nĩgetha ũigue. Jesu oririe no wahutia, ona mũrũ wa Ngai ndaigire nĩ ndahutio nĩ mũtumia ũkuraga mĩaka 12. Oririe no wahutia, aiguire athirwo nĩ hinya. Lazima tuambianage ukweli. Ta kũhoerwo nĩ mũrathaithanĩra mũndũ nĩ ũraintercessorwo kũrĩ Ngai nĩ andũ mena mweri. Kĩamwĩraga andũ tũikaire atĩa nĩ mwĩtheretie inyuothe mwĩha nĩ tũhane mwambe mwĩhagie na mũthenya wa gwĩtheria rũciũ tũthiĩ tũhoe ihoya rĩa ng'ania. Tondũ hena ihoya ndĩra tũhoe kwĩ mũndũ mũrwaru mũno na aranindi andũ mededicatĩte kwĩ Ngai igana kwa igana. Andũ meneanĩte kũrĩ Ngai, kwĩ Ngai. Submit to God 100%. Ũgĩcoka gũthiĩ kuga nĩ ũrahoera ng'ania tũthiĩ wĩna mweri tondũ ũramũhaka ũthiũ mweri ũcio.